Nikiharo kia ANC kaunti-ini ya Naikuru kuria Maobithaa ugima wa mwiri maranogora mĩĩrĩ yao. Ino nĩ njĩra ĩmwe ya gũikiria meciria na maobithaa aya othe nĩ arĩa makoretwo magĩtungatĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Naikuru. Ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio nĩ thirikari ya Naikuru arĩ njĩra ya kũmera thengio nĩ wĩra mũritũ ũrĩa makoretwo makĩruta magĩtungatĩra arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Andũ arĩa tureka ũguo nĩ andũ 300 na andũ acio 300 nĩ arĩa makoretwo makiruta COVID centers citũ thĩinĩ wa Nakuru County. Thengia wa gũcanjamũra mĩĩrĩ yao nĩ magĩte na ihinda rĩa gũtarwo nĩguo kũhoreria meciria kuona kũrĩ arwaru a COVID-19 makwĩrĩire moko-inĩ mao. Hĩndĩ yothe twĩkaga ũndũ ta ũyũ rĩ, tuonaga arwaru aitũ makĩrorwo wega, ona rĩu tũrona nginya arwaru mwena wa COVID ta gũkũ Naikuru marauma nginya kaunti ingĩ gũka. 40% ya andũ arĩa tũrathondeka gũkũ gwitũ matiumĩte kaunti ĩno, na kaunti nayo nĩ ĩkĩrĩte facilities iria ciagĩrĩire na aruti a wĩra tukongerera. Rĩu mokĩte hamwe rĩ makaranĩria kũhana atĩa Bondeni, Rangaranga, Naivasha na PGH macenjania meciria macio rĩ. Rĩu kũngĩgakorwo na kĩũndũ gĩkĩ rĩngĩ rĩ na tũkũmaĩra mĩbango ĩrĩa tũreka ya kũiga mbeca, gũthondeka oxygen plant njerũ, kũiga ndawa iria ciagĩrĩire. Rĩu magĩcoka wĩra rĩ mena uhakika atĩ kaunti nĩ marorete wega na nĩ kũrora arwaru aitũ wega na nĩ mekũigua me motivated kũruta wĩra wao. Maobithaa aya moigĩte ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kuona ona aru nao amwe nĩ makuĩte marĩrĩtana-inĩ rĩao rĩa gũtungatĩra mũingĩ makĩgwatio nĩ arĩa maratungatĩra. Na rĩmwe gũtirĩ ona arĩa marigitanaga gũtirĩ mũndũ ũtetigagĩra gũtuĩka nĩ anyitwo nĩ mũrimũ ũrĩa arathondeka mũrwaru wake. Gũkoragwo na mahinda tũkoragwo arwaru aitũ magĩtũtiga maita maingĩ, na rĩmwe anini na rĩmwe na ũingĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũrehaga moritũ mĩikarĩre-inĩ itũ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũmenyagĩra ũhoro wa gĩkuũ. Kũlose arwaru aitũ ona tũmahete the best because ndawa ciĩkuo, kila kĩndũ gĩkuo, tũgeka our best but ũgakora he mũrwaru mwa lose. Nĩ tũmaga mũndũ akaigua yani wacoka thutha hanini ukona maybe hena kaũndũ mũngĩkire but you gave it your best no mũrwaru nĩ athiĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ andũ milioni 5 mathecetwo njanjo na harĩ acio milioni 1,782,000 nĩ mahetwo dosi yothe. Na andũ maumire rĩu tũthecwo njanjo thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru tũthecete andũ 300,000 na twĩna njanjo ciothe na rĩu ciĩ thibitarĩ ciothe, koguo andũ maumire mathecwo njanjo nĩgetha twĩharĩrie ũndũ ũyũ ũngĩũka rĩ nĩ tũgũkorwo twĩ tayari. Andũ 76 nĩo monekanĩte na virus ya mũrimũ ũyũ thutha wa andũ 6,260 kũrutwo ithimi ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Gũtirĩ mũndũ wandĩkithĩtio gũkua mathaa-inĩ ma ica ikuhĩ na ikuũ ciothe irũgamĩire 5,296. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.